Nikota igere idatu nedirone mudu diwe ka ari former governor kana ari kina haha abelia gutuikia ciara maitho na ni wega njuge o na nungie haha riria deputy president wito araruta wira murito wa gucokereria kirima andu othe macoke mari kindu kimwe maragie na mugambo umwe gukagia mudu urenda kurehe njatu gatagatigaitu ndiraiguire akiuga ati kuri andu a Muranga anga kuri andu a Kiambu na mudu umwe wa Nyeri agora mugia tukwenda kwira mwangi wa irio angikonda ririkanaga ni atigire gutuika governor ti governor riu na ndari na giti ari na kio turetha platform wiri arari akiariria deputy president tukamiaga todo twageire kwaririo ni mudu muthure na wina giti riu guthie guthinga thinga kugeria guthaka na deputy president omwire ithwe tutire toro na tutiramuthaitha na matigathake na ithwe hau ni turaiguana ithwe turenda kwanirira turi guku we are solidly behind the deputy president na ndu acio marageria kuga nganga anga ni mara angetuika community spokesman wao kana tiguo tumwire na tumuhe warning tumwire o we shall not allow that na tuko macho ni twaiguana ngirikia na kuga o tondu rimwe ni ngiragwo ndio wa bara na ndikurwa ni gu support na kuga maundu maria magireire ithuothe kaihu na gacukuru njira itu ya guthie kuri Dr. William Samoei Ruto jira nino this is the way na kungikorwo kuri mundu theini wa kirima hari agiothe kiaruma ureciria ni oega cirakangi ucio ari wiki ndari na ruriri niguo kana tiguo ithue tuguthiira handu hariku ni aigana maguthiira hau nani Nyere turi hamwe mwena uyu turi hamwe na rigathi wa gachagua ndakainainio ndakenyenyio na andu matigathake nake ithue ni twakagwo macuru ni twarikia na kuga uu ati ithue twina gikeno ni wira uria urarutwo ni deputy president wito mari hamwe na William Samoei Ruto na twamunengeranire agateithie William Samoei na tugu succeed tondu ni akumurutira ki wira ugwo ndakambirie kuheo shughuli ingi ciana guku are kwa focus guteithia u ni aigana marauga uguo ni aigana riu meharirie kuigua jamba ya mau mau ni mukumwamukira na hinya thengio muno ngai amurathime.